Muthuri uyu ri aruta rwimbo rwitagwo ng'ondu ri niracaria rwimbo kaseti ongamendie kagio no he mundu wa nguthire ngimwitia ng'ondu akinjikira kaseti tabote itekora kugweta ni ciao ndakinya kagio ngimaka muno tondu ndengiarĩ na gĩa kũrĩa na ndecirĩtie gũthiĩ kwendia ng'ondu na hau ndĩraririkanire mũthuri ũyũ rĩaragia kameme-inĩ ndĩguona ko itarĩ na mbeca nĩngoka kũmũgeithia angĩkorwo rĩrĩa ũtarĩ woka na ngiri-rĩ nĩ ndũkuona nĩ ageria mũtimũhũrĩre rũhĩ wega akaga na mbeca kwarĩria arutwo ciringi 10 cokanĩrĩria iciũke ngiri ucoke ohe mũndũ rĩ ucio githĩ ti wĩra mũtie moko na igũrũ muge arathimwo. And I'm telling you and big eduka mũthuri ũyũ ndĩ class 3 okaga cukuru gwitũ tũkerwo wacekeri nĩagoka o mũndũ athiĩ na ciringi 5 ndĩmũcokerie ngiri yakwa tondũ ũkangũnengere ngiri tondũ na no Ngai ũnjiguĩrĩire ĩra ngiri ĩno no gukorwo he ndaigirire drama yaku itekũrĩ hai nĩgetha gakuaga nĩ tũrĩ thirĩ kana tiguo nĩ ũkanyua cai ĩno yaku kuma kagio-inĩ asante nĩ tũkenaga rĩrĩa tuona andũ ta aya ciana cia thikũ ici citwaragwo movie ithuĩ twarehagĩrwo drama cukuru acoka tũkaheanio atĩ hena mũndũ araingĩrĩra cuba-inĩ maũndũ marĩa twĩkĩtwo nĩ aya rĩ aya ũngĩwetagwo mwarimũ njini maũndũ marĩa twĩkĩtwo nĩ aya na ing'ori citũ mwacemania nake ũkamũcokagĩria kĩng'ori kĩu Ngai akũrathime ciringi 3,000 arĩ ũngĩ Shalom shalom tio na karerekera nyũmba-inĩ ya Ngai na andũ arĩa manyitĩrĩire nĩgetha ngakinya harĩa ndĩ na rĩtwa rĩakwa rĩkamenyeka nĩ Bishop Ben na Karango wa Mũraya. Ndutaga wĩra wa kwendia ngũkũ kana cages. Ũngĩbatara kwambĩrĩria project toguo our brother thaa ici areka karitaya nĩ ngũkuonia kũrĩithia ngũkũ na nguonie thoko ya matumbĩ digital way ĩrĩa ũkũhota kũrĩithia ngũkũ. Namba yakwa thiĩ TikTok usachi Francis Wakuku, Facebook Francis Wakuku, na tondu Mr. Wainaino makanitha-inĩ ũmũthĩ thomaga kanitha wa JCM na hĩndĩ ĩrĩa okire gwatuĩka tũke tũmũsupport maũndũ ti mega ũguo mũno no nĩ ndamũsupport na ciringi 3,000. Ngai wa mũrathime, and I always tell people disability is not inability. Inamata sana na very soon pia mzee takuja nyumbani tufanye jambo, si ndio? Asante sana, mnafurahi kuwa pamoja na nyinyi, nawapenda sana. Peace. Mambo iko shega tu, ndio manake tumpigie makofi mazuri. Asante. Nituthiĩte wega akorwo hau ũrĩ nĩ ũriganĩtie na mũthuri kana mwanake ugambu sawa rĩu mwĩre atĩrĩrĩ tigatungatĩrire akorwo hena mwanake kana mũthuri ũriganĩtie nake mwĩre ũrũgama na igũrũ arabu uge tu nginya arĩrũgama na inyuĩ mũraugerwo mbu mũke na gũkũ mũke na haha mbere mũke ngoja kidogo usijali orrai
Murega inyuothe githii uguo riera-ini uguo korwo ni uranyona Ngai ni mwega na hindi ciothe ngihetukira haha he mundu ndaigua ria riu gaka niki karekire na njuge kahingo nirio rigo mbere ya gukawe no riu ni ngwanjia gucera na mundu ugwitwo Karuiya Junior na mundu ugwitwo Arwino nigetha manyonie uria mundu agwaga akaga kunika nyumaga thabari kundu gwitagwo Nyandarua na ndagikena ni gukinya igongona riri muthenya wa umuthi na njuge ndi hau kungwira njamba kana ingimutengura to ni baba witu ni ui ikumbi-ini riaku ndanahunira ho ndoka kumusupport na kanyamũ kanini karia ndinako Mr. Karangu ukunyitira haha nigetha andũ nĩgathimu Shalom. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kamwana gaka. Ndĩragetereire gũke haha tondũ ũhoro wake nĩ warĩtio na njĩra nyingĩ. Na nĩ wega mũno inyuĩ mũramũrĩka, ona inyuĩ mũramũrĩka thaa ici. Ũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũkamba gwĩciria nũũ ũraria ũhoro wake. Tondũ mũtiũĩ mwana ũyũ harĩa tũrutanĩte na we ndũrĩ woka gwakwa na we nĩ ũkĩte nginya gwakwa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũmũhutia nĩ ũhutĩtie na tũraria ũhoro wa iheo. Na niĩ ndĩraria na kũrĩa gũthenyanĩrĩire ndĩranĩrĩra ngiugaga atĩ nĩ ngũnyitĩrĩra ciana ici nini. Nĩ mwaigua wanjĩnĩtie ũrĩa uga ndarahota kũnguhĩrĩria no tũgerire he chairman. No nĩ ũndũ wa gĩtĩo rĩ nĩ tũrarutithania wĩra twĩ hamwe. Mwanake ũyũ angĩũka kũhoya mataro nĩ ngũmũhe ona ũcio ũngĩ atekĩte atĩa aterera kinya haha. Koguo ngwendaga gũkanania atĩrĩrĩ nyanĩrĩire mũno ũkĩaria ũhoro wa mũndũ na ũkĩũikia nenda-inĩ wĩmenyerere mũno tondũ ti wega ũkwandĩka ũmũthĩ ciakwa waria ũmũthĩ cio ũyũ ũngĩ nacio ciaku ciario rũciũ. No nĩ wega harĩa tũkinyĩte rĩ meciria-inĩ maitũ tũgĩe na kĩrathi gĩa kũmenya atĩrĩrĩ wĩra ũyũ wa nenda-inĩ nĩ ũgũthira no nĩ kaba ũikie nenda-inĩ kĩndũ kĩgima gĩtegũcoka gĩgũconore. Toguo rĩu ndĩraria atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ okĩte gwakwa na ũrĩa warĩtie ndeto ciake ndarĩ akinya gwakwa. Nĩ ndaria ũguo ciaca Bĩndũ na Wainaina itigano nacio tondũ ona tinie ndaheanĩte mbica ĩyo ĩikĩtio ũrore nenda-inĩ. Rĩu nĩ ndaria nĩwaria baba witũ. Thank you so much. Asante. Wainaina nĩ wega mũno. Na reka ine mũndũ mwĩrage nĩ wega mũndũ agetĩkagĩrio kwaria. Ĩtiguo ĩ uga mũndũ gũkũ hena rwĩmbo rwa Wainaina Samido ainire atĩrĩrĩ nĩanga mũiguĩte Wainaina agĩcomplain na githĩ ndauga mũkire. Okay, wĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ kwaria rĩu ta baba ĩna kĩrathimo na nĩgetha wĩtĩkie nake Samido nĩ mũndũ mũũgĩ nĩoka gũsupport Wainaina na amũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 20,000.
mũrwaru na githĩ kĩu ti kĩrathimo ĩraika baba kahone Geja DJ ona korwo ndirarĩ mbĩrĩra-inĩ mwana tondũ ndangĩanjĩtire nĩguo kati nĩguo na rĩu rĩ rwĩmbo ta rũu mwaigua rĩ ndaina rĩ na rũngĩkĩrĩo maratathi-inĩ rĩ mũngiuga atĩ ũhoro wa mwana ũyũ yacua kũrathime na gũtũũria na kuongerere hinya na watunjo ya thĩiniĩ rĩ igũrũ engĩũna mũno Ngai witũ arogocwo rĩu mũnjĩtĩkĩrie nĩgetha nengere atungatĩri thũkia hanini na mũndũ ũgwĩtwo Kamwana wa Jane wapi kelele ya Kamwana wa Jane na njoke thũkie piu thũkie na Mike Goja atukage nĩmũnengera Mike ũyũ nĩmũnengere ũtaka nĩnjengara njĩra nĩ ine ũka nĩmũnengera Mike nĩmũnengera Mike wewe Goja umenyana nĩ atungatĩri ũbehave sawa wabigerere Mike rũa
Pesa sio. Wekera cigana. Aya gĩthiĩ ũrĩa managuo ũkome. Yako kairĩtu gaka gake ni geto. Aka getagwo kairĩtu gaka